Kwambatĩra gwa thogora wa irio o ũndũ ũmwe na mabataro mangĩ mũtũrĩre-inĩ nĩkuo mũtongoria wa Azimio Raila Odinga arauga kwamba kũrũmbũiya thikũ-inĩ ciake cia mbere 100 wabici-inĩ angĩkoya gĩturwa gĩa president. Nĩ ũndũ wa ũguo kĩoneki gĩake kĩrĩ na mũbango wa mĩeri 3 ya kũriũkia ũtonga wa bũrũri o ũndũ ũmwe na wonjoria. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, mũbango nĩ kũgacĩrithia iganda cia gũthondeka indo ingĩ kuma magetha-inĩ nĩguo mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi ciongerereke. Oho kĩoneki kĩa Azimio nĩ gũtwarithia na mbere itanya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kũgũithia thogora wa maguta nĩguo mĩthondekere ya indo na ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte ũtige gũthiĩ igũrũ. Nĩguo gũkũria rũhonge rwa iganda, kĩoneki gĩkĩ kĩrĩ na mendekithia ma kwehereria mbeũ njĩthĩ marĩhi ma marũa ma mawĩra ma ũthundũri. Oho mambatĩria kambeini cia kũria Akenya kũgũra indo iria cithondekeirwo o gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na kũhe onjoria kĩgĩna gĩa kũigithia iganda-inĩ. Nĩguo gũkũria rũhonge rwa Jua Kali, matanya nĩ kũhe aruti a wĩra aya kamweke ga kwendia indo ciao mĩako-inĩ ya nyũmba cia thirikari cia thogora wa thĩ. Oho aruti a wĩra wa moko arĩa mathomeire kothi ici wĩra-inĩ matagũthiĩ cukuru maheithio certificate nĩguo mahote kwandandũra mĩeke yao ya mawĩra. Nĩguo kũhũrana na ũgwĩmi, kĩoho kĩa maica nĩkĩo kĩrĩtũngagio agwĩmi ona kana arĩa manyitwo thũgũrĩ-inĩ ya mĩguongo. Oho kĩoneki kĩngĩ gĩkendekithia gũcokio kwa ministry ya mathako ĩrũgame kĩũmbe ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya ũtongoria wa President Mwai wa Kibaki. Tiga kũmba thirikari, mũgoroto wa Odinga nĩ gũtigĩrĩra atĩ angĩkoya ũtongoria thikũ ciake cia mbere 100 wabici-inĩ nĩ cikarehe ũtiganu ũroneka kũrĩ Akenya. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.